na niĩ ndiahoya mũhera na kamero gaka. Niĩ nĩ ndathire kwĩ baba na ngĩhoya mũhera na ngĩturia ndu. Na Ngai nĩ mũira nĩ ndekire ũguo. Na akĩnjohera marĩa ndarĩtie na marĩa ndoigĩte. Na akĩnjĩra cokia rũĩ mũkaro. Na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Marĩa njaragia ma kũhinyĩrĩria Mũgĩkũyũ ndatigirwo ndĩ wiki bunge ngĩnyitwo guoko nĩ Mheshimiwa Mwago na Mheshimiwa Mwenje. Na tũrũgamĩte na tũkoiga tũtikwenderio guoya. Na kũu ndĩ ndathurirwo nĩ andũ a Gĩthũngũri. Gĩthũngũri hĩ! Gĩthũngũri hĩ! Kũu ndĩ ndatwarirwo nĩ andũ a Gĩthũngũri ngũikara kũu ngũmera ndĩ kũu menda kũndĩa mandĩe. Tondũ wona ndoima kũu gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo akĩmenya ũrĩa marabanga. Na ndikũmetĩkĩria mahute indo cia Mũgĩkũyũ. Thikĩrĩriai. Nakĩo ni Gĩkũyũ hĩ! Gĩkũyũ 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 ikarai thĩ. My sister Mother Wakarua, my brother na my former colleague in the 13th Parliament, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa colleague yakwa Mheshimiwa Mwago, na atongoria arĩa othe me gĩikaro gĩkĩ, Agĩkũyũ akuma Meru na Embu na Tharaka na Gĩkũyũ. Thayũ, thayũ, thayũ. Niĩ ndoka tondũ nĩ ndĩraiguire mwĩto ndĩraheirwo nĩ athuri a kĩama. Na tondũ ndĩ mũtumia wa mũthuri wa kĩama, ona niĩ ndĩ wa kĩama. Na athuri acio a kĩama matongoretio nĩ chairman witũ wa cira wa Kĩago. Nĩ ndĩramũnyihĩire mũno na ndoiga gũkũ nĩ ngũka tondũ nĩ mwanjĩta. Ndĩ karĩbũ. Na ndoka nĩ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ kareng'a na ndirĩ ndirĩ na apology ya gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Ndoka kũnyiha mũno ngĩmwĩra nĩ thengiũ. Nĩ tondũ rĩu nĩ mwamenya atĩ kagwacĩ karĩa twahandire twĩcirĩtie nĩ kagwacĩ nĩ karathatire. Na ngwacĩ ĩgũthata ĩtagwo kĩbogogoyo. Na ndĩrĩkaga na ndĩhĩaga. Ngwacĩ ĩrĩa twahandire 2022 nĩ thatu. Na no mũhaka tũrute rũrĩo rũu tũhande ngwacĩ ĩngĩ. Ndoka gũkũ kwanĩrĩra atĩ marĩa mothe njaragia ma kũregana na igoti rĩa gũtũhatĩrĩria, ma kũingata Mũgĩkũyũ biacara-inĩ, ma kuoya indo cia Mũgĩkũyũ na ũgĩ wa watho, marĩa njaragia niĩ ndamũthikĩrĩria ndona ta twĩ hamwe. Ndona ta twĩ hamwe. Itanamba gũthiĩ na mbere, baba yao he mĩario aria haha na hoya mũhera. Niĩ ndikũhoya mũhera na ciugo, ngũhoya na rwĩmbo. Baba witũ ndigagwĩta rĩtwa na ndigagũtengũra. Baba ndigwĩtaga Kioni wanyoneire, Ngai yakwa ya kerĩ. Ndoiga baba ndikamwĩta rĩtwa. Baba no. Baba no. Na niĩ ndiahoya mũhera na kamero gaka. Niĩ nĩ ndathire kwĩ baba na ngĩhoya mũhera na ngĩturia ndu. Na Ngai nĩ mũira nĩ ndekire ũguo. Na akĩnjohera marĩa ndarĩtie na marĩa ndoigĩte. Na akĩnjĩra cokia rũĩ mũkaro. Na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Marĩa njaragia ma kũhinyĩrĩria Mũgĩkũyũ ndatigirwo ndĩ wiki bunge ngĩnyitwo guoko nĩ Mheshimiwa Mwago na Mheshimiwa Mwenje. Na tũrũgamĩte na tũkoiga tũtikwenderio guoya. Na kũu ndĩ ndathurirwo nĩ andũ a Gĩthũngũri. Gĩthũngũri hĩ! Gĩthũngũri hĩ! Kũu
twarirwo nĩ andũ a Gĩthũngũri ngũikara kũu ngũmera ndĩ kũu menda kũndĩa mandĩe tondũ wona ndoima kũu gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo akĩmenya ũrĩa marabanga na ndikũmetĩkĩria mahutie indo cia Mũgĩkũyũ. Thikĩrĩriai nakĩo nĩ ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe. Thikĩrĩriai jarie Gĩkũyũ. Thirikari ĩrĩa twamĩthurire kwa kupenda kwetu na raha zetu, tondũ nĩ ithuĩ twamĩthurire tũtekũringĩrĩrio. Niĩ nĩ ndamĩthurire. Kuma thirikari ĩyo yaingĩra tũkiuga tũnengerwo deputy president Mũgĩkũyũ iya wakwa atũrũagĩrĩre. Mawĩra maragayanagwo hau. Andũ aitũ arĩa twandĩkĩirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta thirikari-inĩ ya tene, andũ 272 nĩ mabutĩtwo wĩra mawabici ma igũrũ. Ndĩraria ũhoro wa director wa parastatal, managers a parastatal, board members, andũ arĩa megũkũ igũrũ. Andũ 272 Agĩkũyũ akuma Meru gũka nginya gũkũ Kiambu gũthiĩ nginya Nyandarua, na gũtirĩ mũndũ waragia. Gazette notice erutagwo, Mũgĩkũyũ akabutanĩrio na Mũkalenjin, akabutanĩrio na Mũbaruya. Gazette notice ya kũbuta mũndũ bodi yarĩkia kũrutwo, ĩkarutwo gazette notice ĩngĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, ĩgacokia Mũkalenjin, ĩgacokia Mũbaruya, Mũgĩkũyũ akarĩa mũciĩ. Mũndũ ũkwenda kwendora igoti nĩ aroke rũciũ, nĩngamarutĩra list ya andũ 272 arĩa mabutĩtwo wĩra thirikari-inĩ ĩno. Number two, maraire makĩnyandĩkĩra message, makĩnyendagĩria nguo atĩ ndoka gũkũ nĩ mekũnyingata kĩama. Merei manyingata rũciũ manyingata, kesho wanifukuze kwa hiyo. Thiĩ na mbere kana ndige? Thiĩ na mbere. Thikĩrĩriai, mũthenya wa ira andũ aya maroiga atĩrĩrĩ, nĩ amwe arĩa mabutirwo wĩra harĩ acio ndĩroiga, list ya andũ acio ndĩroiga nĩ aya, na nĩ aingĩ megũkũ mabutirwo wĩra. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka nĩ ũguo, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka thirikari ĩno ya Kenya Kwanza twaheanire kura 47%, no gwakinya nĩ mawĩra ma parastatal, mawĩra macio ma bodi, wĩra witũ nĩ kũingatwo gũgathinĩkĩrwo andũ, na share itũ nĩyo yarĩ nene. Tupatiwe haki yetu. Mũthenya wa ira, na mũthikĩrĩria please, mũthenya wa ira ndĩrareheirwo list ya andũ 117 akuma kĩanda kĩa Nyamakĩma na Gĩkomba na Cross Road kũrĩa kwendagio maratathi. Andũ arĩa masuspendeirwo pini ciao nĩ tondũ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha igoti rĩrĩa rĩcoketio na thutha mĩaka 3 mĩthiru, makerwo gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩhwo kĩndũ tondũ pini wekĩra mĩtambo-inĩ ya KRA nĩ suspended. Ũguo nĩ kuonania biacara icio ciothe nĩ hinge, irahingwo kũrĩ na Agĩkũyũ me mbunge, irahingwo kũrĩ Agĩkũyũ me thirikari-inĩ. Ndĩroigirio finance bill ya 2024 nĩ ekuĩire mbũri ta tha. Finance bill ya 2024 yahĩtũka, Gĩkũyũ biacara-inĩ mwĩbange kũinũka na mũhinge. No ndĩkũhĩtũka twĩ mbunge ĩyo, ndĩrahĩtũka twĩ mbunge ĩyo. Tũkũnyitana na mwĩtĩkĩre tũnyitane. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitane? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitane? Thikĩrĩriai Agĩkũyũ, haha nĩ ndakena he mwaria wa Meru ahutia ũhoro wa mĩraa. Ndũraga ndĩraga nĩ kahũa na macani. Finance bill ĩyo ya 2024, nani ako na copy? Finance bill ya 2024 imechukuliwa na nani? Ĩno nĩyo proposal, na niĩ nĩ ndĩmĩthomete.
finance bill ĩno roiga atĩrĩrĩ, ngari yothe ĩkuaga macani, mĩraa, kahũa na cash crop citũ ta makadamia na mĩkorobia nĩ ĩrĩrĩhaga igoti, no ngari yothe ĩkuaga igwa ndĩkũrĩha igoti. Ũguo nĩguo finance bill ĩno roiga. Mũngĩthoma section ya exemption, finance bill ĩyo Gathoni angĩaga kwaria kũrĩa bunge, ajumbe arĩa mwathurire matongoretio nĩ majority leader, wĩra wao nĩ Jonathani, wĩra wao nĩ gũthiĩ gũcũna thani kũrĩa nĩgetha marĩe kĩrĩa marĩaga. Nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ andũ a Gĩkũyũ. Gĩkũyũ thayũ, Gĩkũyũ thayũ. Anake na airĩtu maraire magĩkĩrwo mbathi moke matũhũre. Ndahũrĩra anake a Gĩthũrai, ndahũrĩra anake a Gĩthũngũri, ndahũrĩra Rĩmuru, ndamera anake ndamũthaitha mũtigathiĩ kũharagania mũgambo wa Mũgĩkũyũ. Rĩai mbia na mũikare mĩciĩ. Mahũrĩre irohe tondũ airĩtu acio a Thĩka, a Rũirũ, a Gĩthũrai, a Gĩthũngũri, acio mekũbangagwo ũtukũ na mbathi moke matũhũre. Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mũiguire mũgambo wa maitũ wanyu. Kĩrĩa mũcaragia Ngai aromũhe mũtige kũhũthĩrwo ũũru. Mawĩra marĩa mahingĩkĩte marohingũka nĩgetha mũtige kũhũthĩrwo ũũru. Nĩtũcokei haha. Finance bill ĩno roiga atĩrĩrĩ, finance bill ĩno roiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ũrarĩha igoti rĩrĩa rĩretwo rĩa income tax nĩ mbeca iria ciothe ũthũkũmaga mwaka, igoti rĩu rĩroiga, finance bill ĩroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũkinyĩtie wĩna 10% na thirikari ĩrenda 15, onokorwo ndũrĩ na gĩa gũtaxwo nĩ megũkuongerera 5% nĩgetha ũkinyie gĩkĩro kĩrĩa marenda. Finance bill ĩno roiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũraruta biacara ya milioni 500 gũthiĩ na igũrũ rĩ, arĩa maraka factories ciretwo cia EPZ rĩ, arĩa maraka nyũmba cia affordable housing rĩ, gũtirĩ igoti marĩrĩhaga. Mũndũ wothe ũrahũthĩra biacara ya 500 million gũthiĩ na igũrũ, andũ acio matirĩrĩhaga igoti. No we wa probox, we wa bodaboda, we wa kioski ka mũgate no mũhaka ũrĩte igoti. Ĩhĩtũke kana ĩgwe? Nĩkũgwa? Rĩu thikĩrĩriai, inyuĩ mwathurire ajumbe anyu me bunge ya 2022 to 2027. Mwĩna wĩra wa kũruta wa kwĩra ajumbe anyu tũtiathurirwo tũthiĩ tũkarĩage irio kũrĩa State House, twathurirwo tũikare bunge tũrorage watho ta ũyũ tũmũrũagĩrĩre. Nacio marabangĩra nĩgetha ndikaragie, acio marabangĩra nĩgetha ndigokage ta gũkũ. Niĩ ndinoka gũkũ tondũ njĩtĩtwo nĩ kĩoni na kĩama gĩake. Nimekuja hapa tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ nĩ ũrahatĩrĩrio na finance bill ĩno, na Mũgĩkũyũ no mũhaka ndĩmũrũĩrĩre tondũ ndĩ na thakame ya Mũgĩkũyũ. Wa mũico, na haha nĩ ngwenda kwarĩria Martha Wangari, my senior sister. Uhuru wa Kenyatta niwe wina mũthĩgi, na mũthĩgi ti siasa, nĩkĩo athuri a kĩama me gũkũ. Uhuru wa Kenyatta akaneana mũthĩgi kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgathiĩ gwĩtia gĩtĩ gĩa president wa bũrũri wa Kenya. Mũthĩgi wa Uhuru wa Kenyatta warĩ mũrathime na ndũgũthahio mũtaratara-inĩ wa siasa. Mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na mũndũ gwĩtwo President Ruto mararia kĩmwe ndagĩka ĩno na mũnjigue. Ndoiga atĩrĩrĩ, Raila Odinga na President Ruto
Riria ndandikire marua makuga ni kwenda 1 man 1 shilling 1 vote ikirwo thiini wa NADCO report, marua makwa mahithirwo ni majority leader Kimani Waicũgũ. Riboti ya NADCO irandikwo nigetha igaire Raila Odinga na ciama ciake mawabici maria mukuona makigayanio in the next 2 months. No riboti ya 1 man 1 shilling 1 vote ikiregwo. Kalonzo Musyoka akihurira thimu nie akinjira, I am very sorry my sister, marua maku makuga 1 man 1 shilling 1 vote mekirwo thiini wa NADCO ni nyonete copy. No majority leader uria ariwe co-chair wa NADCO committee ni arega. Koguo inyuĩ Agĩkũyũ mũrarĩo no Agĩkũyũ aria mwaheire kura mekuria bunge. Rĩu mũthikĩrĩrie, NADCO report yahĩtũka na nĩyo tũgathiĩ kũhĩtũkia bunge yahingũrwo, nĩyo tũrathiĩ kũhĩtũkia. Kũhĩtũkia Raila Odinga aheo thirikari, aheo ministers ciake, aheo mbeca ciake, na inyuĩ Agĩkũyũ mũtigwo o haria mũrarĩ, haria hakuhinyĩrĩrio tondu utonga wanyu ũkũgayo nĩ andũ arĩa angĩ na nĩ inyuĩ aingĩ. Rĩu ndoka kũhoya rũtha kũrĩ community ya Agĩkũyũ, thiĩ na mbere na kũrũa kana ndige, thiĩ na mbere na kũrũgama kana ngire. Nĩ mwahe rũtha, nĩ mwahe rũtha. Mũtikaine rwĩmbo rũrauga kahora mũndũ nĩ woka mũno, na ndũtukaige mwarimũ kahora. Aya, hau nĩ ndĩramenyere mũroiga Ngai amũrathime. Bwana Kĩoni, korwo no kũhotekeke, rekei riboti ĩno ya finance bill ĩtige gũtuĩka mũrĩmĩiguagĩra ma-TV-inĩ, tondu mwamĩiguĩra ma-TV-inĩ ũrĩa ũramwĩra amwĩraga kũringana na ũrĩa arenda mũigue. Ĩtĩkĩrai kũgĩage na mĩcemanio ta ĩno mĩingĩ, tukaheo ithaa rĩmwe tukamũtarĩria ũrĩa ĩroiga nĩgetha mũkamenyaga maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Thank you so much. Asante sana.